Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV ni nandikagetwo DPP. Karibu sana turore ground muthenya wa umuthi irauga namna gani. By the way, rugano rwa umuthi ni rugano rwina kieha, ni rugano rwina ciuria nyingi, ni rugano ona rwina kiriga, ni rugano rwa Joyfrey Mwangi kana uria uwikaine ta Kianangi. Kianangi marutaga wira na mundu witagwo Machangi Mansolo Papa uria thaiciri urutaga wira kuria Kayo FM magithakaga mithako ya ngerekano. Nije ni murarikana miaka 8 uguo mithiru ri ni mwoke muonaga muno makiri athaki a mithako ya ngerekano na ni magithakaga o wega. Riu ri ni miaka 5 kuma riria mundu ugwitwo Kianangi agikorirwo akiura. Kuria thire gutire mundu uwi kana muoyo gutire mundu uwi kana ni mukuo gutire mundu uwi. Gwathire atia ngina gwituika ati Kianangi ni akiaga 2017 September tariki 21 kana 21 niguo riari rita ria muico ria mundu uwikaine ta Kianangi gukorwo akioneka. Gwathire atia gwake mwena wa Kasarani ni akiumire agikiuga ati athi kuona mamu wao uria wakiri murwaru mwena wa Gatanga Muranga. Ndaumire eika aumire na murata wake uria wakiri na ngari nigetha akimu tware ngina akione mamu wao. Na o ni mari moe murata wao ungi umwe uria tutowe no. Later in the day mundu ugwitwo murata uyu wake wa mbere uria wakiri na ngari ri ni ahurire thimu na akihurira mutumia wa Kianangi uwikaine ta Catherine Njeri akimwira atiriri mundu ugwitwo Kianangi ri ni agite. Gwafuatwo wega ngari ya iria Kianangi akiri nayo ri yonekanire mwena wa Ruiru bypass Memory ipakitwo mwena na kuringana na borithi. By the way gutiari na kindu ta ngahiha kana kaundu kangikionania ati ni kwa kiri na kugucania ngari-ini tugikiuge ati Kianangi akirutirwo ngari-ini kia hinya. Koguo gutiari na evidence ihana uguo niguo mundu ugwitwo Kianangi orire na ndaigana nguna kuonekana ngina muthenya wa umuthi. Kuringana na rugano ruria rugitwikite published kana rugicabithitio ni andu megwitwo Nation Africa na kuringana na mubira rumo kana muthigari umwe wa ruhonge rwa Special Crime Protection Unit. Ni muthigari wa Special Crime Protection Unit augite ati mundu ugwitwo Kianangi ni eigiritie thiini wa wici wa ngari kana makari, reke tumete makari. Mundu ugwitwo Kianangi kuringana na muthigari wa ruhonge rwa Special Crime Protection Unit augite ati mundu ugwitwo Kianangi ari muici munene muno wa ngari. Yes, kana ire twitaga carjacking. Ni mundu wiyaga ngari ciene agagithie kwendia kana agagitwara kuria agutwara. Koguo kwahoteka gugitwiki atiriri ati mundu ugwitwo Kianangi agikorirwo akihurio ni thigari kana ni thirikari, no kuria agitwarirwo ri niguo tutoi. Mundu ugwitwo Catherine Njeri uria ni mutumia wake ri ori uhoro uyu ri wa mundu ugwitwo Kianangi gukorwo ni muici wa ngari ri augite hatiri undu tocio oi. Ona mundu ugwitwo Machangi Mansolo Papa uria magikaranitie nake kahinda karaihu kaira magitigane ri onake ri ndowe uhoro uyu ona thengia wa gutwika ndi makirutanithitie nake wira kahinda karaya kaira magitigane ndowe uhoro uyu. Mundu ugwitwo Catherine Njeri ni oritie thirikari ya mundu ugwitwo William Ruto na Rigathi Gachagua na agakiuria kithure kindiki neo kirugamiriire ugitiri ati magikorwo makihingura failo ya mundu ugwitwo Kianangi niguo iria borithi-ini ya Ruiru. Riu ciuria ciho ri ona ni cingiriga muno ri ni kimwe kana ni ciuria cigana ona. Undu wa mbere Kianangi ri nima ari muici wa ngari na angikorwo ari muici wa ngari ri aria mamunyitire ri nia na niki matari makinyitwo na niki kesi yo yake hingirwo guo. Undu ungi uyu mari nake mauma nake ri ni afuatirirwo gukimenywo magitiganirie atia tondu niwe wakihurire mutumia wake thimu nake kimwira Kianangi ni agite. Icio ni ciuria iria ciri ona kiriga
na angikorwo Kĩanangi nĩ gũkĩnyitwo rĩ atwarirwo borithi ĩrĩkũ, na angikorwo Kĩanangi nĩ gũkĩũragwo akĩũragirwo rĩ nĩ mamũragire na mwĩrĩ wake rĩ ũkĩrĩkũ, tondũ nĩ tũkĩonaga ona andũ mangĩkĩũragwo na kuona no korwo no thigari kana nĩ arĩ mĩrĩ yao rĩ nĩ gĩcamanagio nayo kũrĩa mocarĩ city mocarĩ, tũtirĩ twakĩigua ũndũ ta ũcio. Koguo family ĩna maithori mũno, mũtumia wake bado arĩ ona maithori, nĩ kwaga kũmenya kũrĩa mũthuri wake angĩkorwo arĩ. Ngũria onawe ũrona Kĩanangi ta akĩũragirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka arĩ mũici wa ngari ta ũrĩa kũrakĩrĩkana, kana no agĩkorwo agĩcetirwo nĩ arĩa makĩrutaga wĩra ũcio nao? Nĩ kĩũria kĩritũ mũno, nĩ ciũria nditũ mũno. Koguo no nyende ũnjandĩkĩre harĩa comment-inĩ section-inĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ, we ũrona namna gani? Niĩ njĩtagwo DVP na gũkũ nĩ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Ririkana gũkũ nĩkuo ngoragwo ngĩkwĩra ground ĩikarĩte namna gani. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane, na ngũririkanie ũngĩenda gwĩka shopping yaku kahinda gaka tũkĩrorete mambura ma Christmas rĩ, kũngĩ kwa kũgũra indo ciaku ti kũngĩ, nĩ kwa Copia. By the way wagũra rĩ makũrehagĩra bũrĩ nginya harĩa ũrĩ. Nginya kahinda kangĩ rĩ, goodbye.